Ikĩro cia ũkũria wa taũni ya Rĩmũrũti no irathiĩ na mbere na kuongerereka, nayo mĩeke ya mawĩra matiganĩte na makĩria ma moko noguo ĩreyumĩria. Thĩinĩ wa taũni ĩno kwĩna mwanake ũgegetie mũingĩ wa gũkũ thutha wa gũcenjia baithikiri na kũmĩtua bikibiki, na oho no arageria gũthondeka ngari cia gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ mao. Kwa nimeunda baskeli ya viwete lakini haikufunction vizuri, nikaibomoa. Sasa nikajaribu kuunda ingine ya miguu nne ika function vizuri, nikaitumia kama miezi 8 hivi. Alafu nimeunda tena baskeli ya engine. Sasa hiyo ndio imekuwa ikifanya vizuri. Dominic Enjore aratarĩria agĩire na rĩciria rĩrĩ rĩa gũthondeka indo ta ici thutha wa kuona ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũkũmũthũkĩria mũtũrĩre wake, na hau akĩambĩrĩria gũcokanĩrĩria cuma ĩmwe kwa ĩmwe muoroto arĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Kwanza chuma kaa hizo zinatakikana uzinunue, na si unaona hasa pesa una hustle, unatakikana uzifanyie hesabu, ujue hizi nitazieka hapa, hizi nitazieka hapa ili niweze kununua chuma. Kaa ni hizo umepata kwa scrap, umeenda umepata chuma kwa scrap umenunua, saa zingine umekuja nayo imekosa kufunction vile ulikuwa unataka. Mwanake ũyũ oigĩte ona thengia wa gũkorwo mbeũ njĩthĩ aingĩ mwena ũyũ marĩ na ũgĩ ta ũyũ makoretwo makiunwo guoko nĩ maũndũ matiganĩte, ĩndĩ we ndarĩ akua ngoro. Ndoto yangu ilikuwa ni nikiweza at least niweze kufanya kazi kaa hiyo na tushikane na serikali, tungeweza kusaidia vijana. Juzi kazi kaa hiyo inaweza ajiri, tunaweza kutengeneza vitu huku Kenya bila kutumia vitu za China. Enjore ongereire na kuga anake aingĩ gũkũ nĩ marĩkĩtie kũrĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ĩndĩ nĩ arĩ na rĩtana kũrĩ o itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao nĩ yarahũka. Sa ikiona mtu anajaribu kutengeneza kitu vitu kaa hizo za vitu zinasaidia, inatushika mkono ili mtu asife moyo. Na tena hizo vitu tunatengeneza ni vitu zinasaidia, juu unapata mtu ametengeneza kitu inafanya kazi. Kuna wenye wanatengeneza vitu za aina nyingi, but unaona serikali yetu ya Kenya haituchukulii, yani haituchukulii kwa uzito. Ningĩ nĩ acakaĩte kwaga ũnyiti mbaru mũiganu kuma kũrĩ thirikari, akiuga akorwo ministry ya wonjoria na iganda kaunti-inĩ ĩno no ĩmahe ũteithio, mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ no yarahũke na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rĩmũrũti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis.